sababu najua muda umesonga. Kama ambavyo Mama Shiro amesema, Baba Jerry na Mama Jerry ambao ni shosho na kuka wa huu mtoto ni washirika wetu, na wamekuwa wakikuja na huyu kijana kanisani, na hili jambo limetuguza kama kanisa, kwa sababu tulikokuwa tunaona huyu mtoto vile anaendelea, tuliona kiongozi wa kesho, na tukajua ya kwamba kanisa letu kuna viongozi ambao wanaandalika hata wakati ambako sisi tutafika tuondoke. Alikuwa na qualities za uongozi, mtoto ambaye alikuwa na bidii, mtoto ambaye alikuwa mtiifu kwa Sunday school. Mwalimu akiwaambia fanyeni hivi, alikuwa mstari wa mbele kufanya vile mwalimu amewaambia. Na ni washukuru washirika wa CCI, wakati hili janga lilipatikana, masaa hayo wengi walitokea, kwa sababu wakati walisikia ni nani hawakulala. Wengine tulikuwa tunatoka hapa masaa ya saa 8. Ni washukuru sana. Hii jambo imetuumiza sana, na kwa hivyo hata ingawa viongozi wetu wameongea, ningetaka tu serikali itusikilize. Niliongea hapa kwa maombolezi nikasema, nikiwa kijana nilikuwa muidaji na nilikuwa ninatumia mishari. Praise the Lord. Nilifikwa na uchungu nikasikia tangogorota na megwereu. Praise the Lord. Iyo getugataga ni tondu wa ruo ngoro-ini. Wanazibwe. Tuko na watoto kama hawa. Praise the Lord. Nakumbuka pale kwetu wale wanajua kwa Kahiga kuna barabara imepita hapo. Wakati mwingine nikaenda kununulia kuku chakula saa 1:30. Kupita hivyo tu fisi ikapita. Na saa 1:30. Hebu niambie kama ni mtoto aliyekutwa na huyo fisi. Mzee wa kijiji hiki tulikuwa tunaongea na yeye, akatuambia akikuja pale alikuta fisi akikula buzi. Na kuna watoto nao walikuwa wametumwa wakafungua hiyo buzi na inakuliwa na fisi. Kwa hivyo viongozi wetu, na hasa kama wale wako katika kile kitengo cha chini watashindwa, tunalilia wale wako kitengo cha juu wasikie kilio chetu. Sisi kama wachungaji tumeomba na hatujakoma kuomba kwa sababu tunao uchungu. Praise the Lord. Kwa hivyo ningesema kwa sababu ya jamii, jitieni nguvu. Jambo moja la kuwatia moyo ni ya kwamba Praise Njoroge mahali ako yeye ni furaha, sisi tunaumia. Na diposto katika Samueli wa 2:12 maneno ambayo ilitendwa na Daudi, inanenwa na Daudi akasema, sitalia tena kwa sababu mtoto ameaga. Najua mahali ameenda, mimi nitamkuta, lakini yeye hatarudi. Njoroge ali kihuruko-ini kiria gitathiraga, na mwaturia Ngai aciari a Njoroge, family ya Njoroge ni mukamukora gikeno-ini kiu. Tikurorite tondu mwana uyu zile njia alikuwa ameenda nazo, alikuwa mcha Mungu na alipenda Mungu sana. Kwa hivyo familia, poleni, tuko pamoja nanyi, tumekuwa nanyi kwa hiyo wiki yote, na ninajua Mungu amezidi kuwapa nguvu na atazidi kuwapa nguvu. Kwa hivyo Getau na mke wako, Bwana atawabariki. Hii inaweza kuwa chanzo cha mambo mazuri zaidi. Hata kama mna uchungu, Mungu ako na mambo mazuri juu ya maisha yenu. So God bless you na watende mema. Pigia makofi mazuri mchungaji wetu yarokurathima na agwike maundu mega. Mwathani arogoca. Gwenda riu kuhe ahunjia dakika nini muno. Andigo ikarathi tondu he undu turaritie na nijui Ngai ni egututeithia. Mwathani arogoco. Andu ni maroragira kanitha mathaa muno, no ateti makiaria mationagwo ta mararia mathaa. Kwa hivyo nikiomba tafadhali tugie na ihinda, tondu riu ni kanitha ahunjia tutingia na maithe guku mataugite kaundu. Praise the Lord. Anio makirekeragia kirathimo thiini wa itura riri, koguo ni wega tumathikiririe, na ni wega ndukae kwambiriria kurora thaa yaku tondu ona ahunjia makiaria. Praise the Lord. Although ninawaomba wachungaji wetu, please mutigathie muno, Mwathani arogoca.
Acha tuanze na referee hapa. Tuguthi uguo ndio wa Bwana asifiwe. Muriega inyuothe. Otoguo maigua njitagwo Reverend Joseph Muiruri guku no ku gwitu. Ndokire guku gatene ni ndokire mwaka wa 1980. Noguo muraigua Pastor Chris akiuga hiti ciarĩ nyingĩ mũno guku. Na hiti ndie ndaigua irĩte mũndũ. Twacitengeragia guku. Ona to hiti kwarĩ kinya mũingĩ cietagwo athoka. Ndaririkana ho harĩ wathoku nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩmwe tokira tũgĩcitengeria na igĩthiĩ na guku na guku kĩrĩma Mbogo. Twĩtĩtwo haha nĩ Mr. Njoroge ũyũ crusade ĩno na no nyende hihi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe ararũgama reke itũririkane twĩhaha na ũndũ wa kĩeha. Mwathani agocwo. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩtũgũka na atumia ngũmeraga atĩrĩ nĩ gũtiga gũtuĩka atĩ twetagĩrĩra kũrĩ ũka ũndũ mũru nĩgetha ĩgatuĩka platform ya andũ gũka kwĩgathĩrĩria kana gũka kũrumana. Mwathani agocwo. O ũndũ na ihinda kĩ Ohudu na ihinda rĩaguo. Mwathani agocwo. Amen. Waigenda kuhe aciari acio pole o rĩngĩ ndĩrarĩ haha mũthenya ũngĩ na ndĩramahe pole na rĩu no nyende ona ningĩ kuga pole rĩngĩ. Mwathani agocwo. Amen. No hiti ndĩraugire o rĩngĩ ndĩrauga hiti-rĩ itingĩninwo na mĩario mĩingĩ kana kwĩgathĩrĩria kana maũndũ marĩa mangĩ. Ingĩninwo nĩkĩ? Nĩ mahoya. Mahoya nĩmo marabatania kĩ? Marabatania tũhoe andũ a Ngai. Mwathani agocwo. Na kahinda gatarĩ kũraihu nĩtũrĩoka tuoetĩrio wa Nyacava tũrathime na tũregane na maroho macio tondũ twaigua hiti ciĩna ene na iretwo a Jodi na marĩa mangĩ. Mwathani agocwo. No nĩtũkũharagania ũhoro ũcio wothe tondũ we are given power and we are given power. Andũ a Ngai nĩtũhetwo hinya na wathani igũrũ rĩa mahinya mothe. Mwathani agocwo. Koguo ici hiti nĩtũretĩkia rĩu itikũrĩa mũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Hĩndĩ ĩngĩ twari harĩa kĩrĩa harĩa Kagodi kũrĩtwo nyina wa Siro na hĩndĩ ĩyo ningĩ kwarĩ o maũndũ ta maya na tũgĩtuĩka twahũrithanio na njĩra nene. Mwathani agocwo. Amen. Ndatwĩkire nĩtũrĩhagĩra kairĩtu nĩkarĩrĩhagĩrwo thukuru ndakahũrĩire thimũ ndĩra gũtirĩ maũndũ ta macio mathiĩ andũ ake metagwo KBW kana ahote ũrĩa othe megwĩtwo magĩtiga mahenania nĩmekũrĩha nyina milioni cigana rĩrĩa ciarĩhwo. Tũrĩtagĩrĩra maũndũ ta maya mahianĩke nĩgetha tũke tuoe platform ĩno twarie maheni. Koguo mũthenya ũcio wa Friday twakinya hau tondũ nĩngakorwo ho. Mr. Francis no nĩ njũĩ ndũrĩ guoya nĩndakũhe cukari ũkagweta milioni 5 twambe tũrũka nĩndĩ cia mwana ũcio thukuru atigirwo thukuru na rĩu aikaraga kwa mwarĩ wa nyina nyũmba ĩrĩa maikara nĩ mahingĩirwo. Ũndũ ũcio ũngĩ twerirwo nĩ mwanake nĩekwandĩkwo wĩra ũmũthĩ arehekũ we gũkũ mwanake arorũrwo gũkũ mũtaani nĩtũtigagei maheni tondũ maheni nĩ moru mũno na Ngai no arakarĩra maheni na mũhũre kĩboko ta gĩkĩ. Mwathani agocwo. Amen. Na nĩtige gwetagĩrĩra maũndũ ta makinya atĩ nĩguo tũroka gwĩka atĩa kwĩgathĩrĩria nĩgwĩkwo ũndũ ũrĩa necessary. Okorwo nĩ thitima ici ũguo Mr. Francis yaiga nĩciĩkĩrwo tondũ kwagĩa ũtheri iticio no iremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũka gũkũ. No tũtige gwĩka atĩ kaũndũ gakinya ta kau gatinga gakarehwo harĩa kiumia kĩgima gatũre gathikaga itinga tũrĩ tuona kwarĩa gĩthiko na itinga kweri kwarĩa icio ciothe no ithikwo kuma Benifa kinya gũkũ. Maũndũ mamwe na inyuĩ atumia tigai kũhũraga hĩa ũguo bua. Fikirieni vile mnaambiwa kama ni ukweli kama ni uongo. Ikiwa ni uongo mkauga tamunio mkauga bu kaya mnadume na mweke. Haleluya. Na ni vizuri referee ni vizuri kutaja kanisa ambao unahudumu. Ninahudumu katika CCI Amen Christian Church International. Praise the Lord. Hapa Nyashava. Huyu mke wangu naye anahudumu hii area hii. Amen. Makofi mazuri jameni. Amen. Haleluya. Haleluya. Nisalimie hivi. Amen. Anirehonokete Jesu ni mwathani. Nĩ tũra rĩrĩ witũ nĩ harĩa Nyacava. Mwathani arogocwo. Amen. Kwaria maũndũ maingĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ aria. Family no twarutanirie kwa ihinda iraihu. Amen. Ona gĩtaũ twamenyanire nginya gekana kanini tondũ ndarĩ mwarimu wake. Jesu amũrathime na mwĩke wega mũgĩe na thayũ na Ngai amũgirie maithori. Ngai amwĩke wega. Amen. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Karibu mchungaji. Taja mahali wa hudumu, jina lako na usiende sana.
Okay, Bwana asifiwe. Amen. Niinulie tu mkono hivi. Hallelujah. Kwa majina yangu naitwa Peter Mwirole na hudumu na kanisa la Patmos kule upande wa Monyo. Amen. Tuko na kanisa hapa Maraba na ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Amen. Kitu moja nataka nikiketi seme, hizi viti ziko na hata mimi niko ng'ambo ile ingine. Ninaomba hivi, wakati hata sisi wazazi tuko area hii, mtoto usimtume nduka kukiwa na giza. Angalia maslahi ya mtoto wako. Mambo mengine ni sisi tunastahili kwanza, na ili tuweze kufanya nini? Tumetukanwa sana. Mimi ni mzee wa kijiji. Mimi niko ndugu yangu tuko ng'ambo, nikiwa akiona kitu pande hii kinakuja pande yangu, tunaasiliana. Ile kitu nataka kusema, hata sisi wazee wacha tukaze mwenendo, tufanye kazi na tuweze kufanya kwa wachungaji, nasi tuwe kiongozi hata kwa upande huo. Hiyo date tunasema on Friday, wacha tujitokeze tulinde mji wetu. Watu wanaona kama ni rahisi, hujui kama ni leo ni mimi ama wewe ni kesho yule mwingine, na tuko na watoto. Hata kama hauna mtoto, jitokeze siku hiyo ili tusikie. Kama haitakuwa fisi, ni lazima tuondoe. Bwana wabariki sana. Amen. Karibu mchungaji, tupigie makofi mazuri. Amen. Mother ni aragoso. Praise God. Amen. Jitawa Samuel, Pastor Samuel, hujagia muri mori ogi na dimboga dimonoku. Hallelujah. Pole kwa family ino na Ngai amurathime muno. Joke njugio ndungi umwe njuge itisi ona andu acio irite itire cia huna ona toiga ona twathi kwa tugathie mucemura tugathie na tuitie kuo tumenya itihunite na itiganitie. Oguo ri solution ri no tutige twacieheria na ithu twiga enough is enough. Na cio itigite enough is enough. Ugo cie no igũthi na mbere. Oguo ri njuge hujagia hara mũrĩmo ũrĩa kanitha wa Muthara Christ Ambassador Gospel Ministry Church ada Bishop Mwangi, na Mungu ambariki sana. Pigia mchungaji wetu makofi mazuri. God bless you so much. Hallelujah. Amen. Mwathani arogoco. Amen. Na niĩ njĩtagwo Kibe, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Hujagia kũrĩa Monyo na kanitha wa CCI. Amen. Na nĩndĩragoca Ngai. Niĩ no njarie ciugo nini na ndagĩka ĩmwe. Na ciugo iria ingĩongerera kana ingĩongerera kana njĩkĩre hinya nĩ ciugo ciaririo nĩ mũhecimiwa witũ Mweberi mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ macakaya-inĩ. Kũrĩ na ciugo ariria akiuga nĩ kũrĩ na angĩ marĩtwo kana mararĩtwo nĩ hiti mbere ĩyo, na tũtingiuga tũrĩagwo nĩ hiti nĩgetha tũkarĩhwo. Kana ti ũhoro wa ma? Tũtingiuga tũrekagĩrĩrie kana tũkire ciana citũ ciarĩo nĩ hiti kana athuri itũ na atumia itũ nĩgetha tũkaneo milioni 5. No nĩ kũrĩ na ciugo mheshimiwa igire na akiuga nĩ harĩ na kaũndũ mararũmĩrĩire na marakora nĩ kũrĩ na andũ mataingĩrĩte orodha-inĩ ya gwĩkwo ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anangwo nĩ nyamũ ya gĩthaka. Ciugo iria ingĩenda kũrũmĩrĩria mheshimiwa witũ Mweberi, kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩtikae kũũrĩra. Ndũkane twanyitana. Mwana ũyũ nĩ athiĩte no aciari ake nĩ matigĩtwo. Kĩhoto gĩake gĩtikae kũũrĩra. Inyuĩ mũngĩhota gwĩka mũtatongoria mwĩke nĩgetha kĩhoto kĩa mwana ũyũ kĩonekane, na tũtikuga tũrĩagwo nĩgetha tũrĩhagwo, no kĩhoto gitũ kĩoneke tondũ gwĩkĩkĩte atĩa nĩ gwĩkĩkĩte ũguo. Ngai wa muoyo mũrathime, ndĩna kĩeha na ruo rũnene nĩ ũndũ wa kana gaka. Kahĩĩ gakwa ona nyũmba ũngĩgatiga gegaika gatigetĩkĩra, karĩa gatingĩikara gegaika igũrũ rĩa kiugo hiti. Ngai atũteithie mũno, tũthaithanĩrĩre itũra rĩrĩ ritũ. Ngai amũrathime. Tupigie mchungaji wetu makofi mazuri. God bless you mchungaji, akutende mema. Hallelujah. Atungatĩri na tũkĩrĩ nao, atongoria family ĩno ya Gĩtaũ na inyuothe mũũkĩte. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ngai amũrathime na atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Reverend Peter Njoroge wa Mũgona wa Mbui, na Jesũ nĩ Mwathani. Na wona woka gũkũ weta na Njoroge ndũkũnyona,
weta na vita ukunyona itagwo Jairo. Bwana ndirogoco. Hallelujah. Ngai atuika wa kumurathima na atuika wa kumwika maundu mega. Ndenda kwaria maundu maingi, ndenda kwaria kaundu kanini tu. Tondu maundu ni maigana. Maundu ni maigana. Ni matatu. Umenyana na Ngai. Bwana ndirogoco. Amen. Utungitwirirwo ni assistant chief. Tutuike andu akwenda akwendana. Tutuike andu agwika atia akwendana. Wala gatwerwo ni mutumia ongi ati tuturie ati tukaimira bara tuturie maru. Bwana asifiwe. Amen. No muiretu watahitwo ni Asurieta. Asurieta. Noe waigire atiri kuria Israeli ri kwina mundu wetagwo Elisa. Bwana asifiwe. Amen. No cio maundu maria muraria mwetheiri wa nyumba cianyu ri niguo ucio ni weka atia umenyaga. Bwana asifiwe. Amen. Akikirwo no muhaka agirwo. Bwana asifiwe. No ndagikiri atia ndagirirwo. Murata wakwa murata wa Mwathani Jesu akiuga ngamenya muri akwa mwatura mwendaine. Ngai amurathime na atuike wa kumwika maundu. Amen. Tupigie mchungaji Jairo makofi mazuri. God bless you so much. Amen. Bwana sifiwe. Hallelujah. Kwa majina yangu naitwa Anwa Chris, mchungaji wa CCI Marafa. Amen. Na nikwenda kulihe polishi yako kuli family yenu. Amen. Ya shirika itu. Jina wa Jerry na itha wa Jerry. Niguo. Prince arale one of my Sunday school. Amen. Koguo ningwenda kuheana policy yakwa. Na ndemere Ngai uri oginanagia maithori ari ogiteini na no araruta wira. Amen. Na he kaundu kamwe tungwenda kwihoya. Utungatiri wira wake ni kuhunjia nani haria ndona ni akira muno ngaria. Mwathani arogocwo. Amen. Muheshimiwa wa MCA. Mutungatiri ni murata waku wa hakuhe muno. Mwathani arogocwo. Amen. No haitu okoro matura maria megutaragirio matari matawa. Haitu hamutungatiri ndumeri akoragwo ihonongerigwo ni mundu ndungitigara. Please. Na nena hivi kwa wakaaji wa Goani mpaka pale kwa Wakahiga. MCA au haito jiregete ukuo ni mundu wa nduthi. Na hindi ria andehire ajuririe kamuikaraga guko kuhana kwa ngoma gutari utheri. Mwathani arogocwo. Amen. Tafadhali MCA. Nindiraugite ni guka gwaku office specific tu ni undu wa haito. Na ni twaikirie kura mutoiguire tha. Niguo. Ndina twana tunini gakwa kaneneheire gaka karia kanini. Kena 6 years. Bwana asifiwe. Amen. Na kamuro ithe witu ria uma MC na kokena 4 years ni rikarire. Mwathani arogocwo. Amen. Ni mathiaga kwa Magdalene ria ofisi ya mheshimiwa kwa Mbori ni moyo Magdalene. Koguo ciana icio hehende cinukaga na nduma. Ndamuthaitha. Okoro tu ni okona au ni mheshimiwa witu MP kana ni governor kana ni MC na ndirenda gwitikia we MC tu no utuigwe. Tondu wi gukuma na ije gubatara no menye nginya gwaku ofisi gwaku no njuke ndanyiha tu kwani hapa ti campaign ya ndoito niguo no ndanyiha tu break kama thafutu kona ona korto heo matawa mana tu kuma haria Jackson ni nginya haria hawa Kahiga mauma ne maiganu tondu twakirio ni hitire mutungatiri agakihunjiria na kura ngimuka heo ni ya twina twana tafadhali. Amen. Mutigetekere tu gutwiciria ona mbere yako kungigwekeretwo na tikwenda kaeneo kau niguo Magdalene mwira niguo Magdalene niguo haitu hendu majoru muno mheshimiwa na wenda kuhakikisha uguo tu uria kibikibi kana ngari iria yaku ndugoke na kibikibi tondu ukurio ni hiti uke na ngari tu nigetha ukebone kuria tuikaraga no koriria wa Pastor Chris okoro ndui Ngai amurathime na praise the Lord. Tupigie mchungaji makofi. Mbaya sitaguthaitha nanie Pastor Chris akirio ni hiti ni hadhara nene muno thiini kinya wa bururi. Bwana asifiwe. Ona ni ndahura horo ucio muri mwes hau ha Pastor Chris hau guo tafadhali madamu thaitha ni muiguaga mama metwa mukonyo mama gwa kitwa ndungateno yakaie kitwa mukonyo. Amen. Okay. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa majina ni Julius Wanyuike Mwiruri. Amen. Kwetu ni hapa tu manake ni ng'ambo ile ya Marafa na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi swali langu ni hili, ni kama lile limetajwa hapa na mchungaji. Mimi hata naangalia saa hii
watoto wetu saa hii wako kwa shule na kesho wataenda kwa shule. Tunahitaji ulizi gani ama ni nini kinahitajika kwa saa hii? Na ulizaji Kaipori alikuwa kule kwa TV Kameme na akasema serikali iko na helikopta zinaweza kuja na sikuzunguke huku sikipeperusha kila kitu na hizi vitu zitatoka. Sijui ni gharama gani ama ni malipo gani na esaripo kwa mtoto huyu ameshaaga, amesaenda bila kutarajiwa kwa vyovyote. Nini inaweza kulipwa? Ijase ile pengo ni gharama gani, ni pesa kiasi gani naweza kulipwa? Amen. Kwa hivyo serikali ielewe kuna kitu ya kufanyika hapa kwa uharaka. Emergency hii ni kitu ya dharura na ni kitu ya saa hii, hata sio kitu ya Friday. Manake watoto wetu sitakia Friday si watakuwa kienda wakisafiri na kurudi. Hii sio kitu ya Friday. Hii ni kitu inatakikana imetendeka saa hii na itendeke kwa saa hii na ni sasa hivi. Bwana wetu nazwe sana. Amen. Kwa hivyo mimi na hudumu na kanisa la Victory Center Gospel Church. Amen. Pale Marafa. Bwana wetu nazwe sana. Amen. Kwa hivyo Bwana anawakabariki. Hebu Bwana na akatulize mioyo yetu na akatupe na amani. Amen. Na nyinyi viongozi, wacha mchungaji afanye kazi ya uchungaji. Na viongozi mfanye kazi yenu. Mfanye kazi yenu tafadhali. Yes. Na muambie wafanye kazi yao. Manake wanaijua. Hii watu wanajua hata kuita. Wanaongeleaga na hizi vitu. Wanajua lugha zao. Wakitaka kumaliza tu wanamaliza mara moja. Na iko imekwisha. Kwa hivyo ningelisema Mungu na atakaturide na dhoruba sitakoma. Manake Yesu katika ziwa aliinua mkono tu na dhoruba ikaisha. Hata wanafunzi wakasanga. Hebu Bwana na akatusangaze akiinua mkono wake juu. Amen. Arugame handage kada tena haria na ndoherwo guoko. No mutungatiri no arugame handage ka nini na rego. Amen. Amen. Tutia maguta. Agoso Ngai witu. Amen. Mwathani Ngai witu arogoso. Hallelujah. Nde mukubangite mubango ri. Arumene maririe ingi muno. No mutumia aririe o ciari ndi witu. Agoso Ngai witu. Amen. Ruo rwa mwana rwikaina ne muciari. Tuli hamwe. Nikara igwire twaugire tutigukua mau. Tuciarire hiti. Wiparo tutinaroine tukenete. Turare na ruo. Ona no gwetwa twetwa turi akenu. Kwina ruo niguo katigwo. Niguo katigwo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Amen. Ngidungataga itura na kanitha wa United Korino Ministry. Agocwo Ngai witu. Amen. Honokete. Amen. Kenda Ngai. Niguo. No hari undu umwe ndenda kumwihoya. Kanitha rugame haria he hayo. Niguo. Mutetia rugame haria he hao. Na ndakenio ne reverend witu ni kwaria mabururi urenda andu mararia ma. Nitutige gutinda tukihonde to nyingi na ni cia maheni. Hinde turari mathiko mawaci no turahirwo ndeto nyingi o ta icio twahewa na ciari cia maheni. Uguo kindu kiria turenda giko riu turi anogu. Turi hamwe. Mundu mwaratengerio ne hiti mwanake wa guku. Na ni ndare mahoya kanitha-ini akiringa kiti agithie kuingira renda somokire ngicuthiria kiuga ici ti hiti na ndakena ni tondu ni iramenyeka maritwa iretwo Johni. Ile tutikumenya turarwa na Johni. Na twaigwa na hiti cia wazee. Hau naho twakena muno makiria tondu tukoretwo twina ciuria nyingi no ciurugire uguo na atwikire wega tondu hena njara tucokeirie. Amen. Uguo o mundu arugame raini yake na muonane gukwagira mutikirathimwo muno. Haleluya. Tumpigie mchungaji makofi mazuri. Bwana akubariki na akutende mema. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Reke njuge hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kimani, Jane Kimani. Ndori yake nĩ tondũ nguonete Kimani harĩa nĩeke ũguo nĩkĩo ndauga Kimani. Haleluya. Amen. Mũrathime mũno na nĩ honokete. Amen. Hunjagia na Pastor Chris kũrĩa CCI Marafa na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩ tondũ wa mwana ũyũ witũ wĩtagwo Njoroge. Na mwana ũyũ nĩ atwĩkĩrĩte kĩeha mũno mũno kwanza tũrĩ ta atumia na ndĩrenda kuga ũndũ ũyũ ũmwe. Mutumia niwe ũiruo rwa mwana. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagĩa kana gakwa Kimani anyitire akĩndwara medical nĩguo akĩndiga kũu agĩcoka akĩinũka akĩrara toro nĩararire ngĩũrũra nĩguo atumia. Haleluya. Ũtukũ mũgima ararire ngĩũrũra nĩguo rũrĩa ndĩnaruo ũrĩa ngwendaga kũria atongoria aitũ. Ithuĩ tũgĩthiaga medical tũgacoka tũgoka tũkongithia mwana
kerĩ na ti mũndũ wa gatatũ. Hĩndĩ ĩrĩa kana ka SP karĩirwo warĩ na kĩeha kĩingĩ mũno gũkũ, nginya atongoria marĩ na kĩeha kĩingĩ, tondũ nĩndagoragĩra television ũguo ngona andũ arĩa othe marĩirwo nĩ hiti mararehwo, ũkĩrehwo mũtumia wathugunĩtwo kũgũrũ akĩrehwo na mĩtĩ hau akĩrwo ũcio arĩo nĩ hiti, ũkĩrehwo mũciĩ ũngĩ wetagwo Kang'ethe akĩrehwo hau ũcio arĩirwo nĩ hiti, mathiĩte marĩte raini ũguo. Rĩu nĩ kũracakaywo mũno, gũtirĩ ndeto ingĩ cirario tiga ũhoro wa Njoroge, na nĩ njũĩ tokorwo mararia ũmũthĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo maririe hĩndĩ ĩyo twĩna ruo mũno atumia, nĩ gũkorwo tũtigũciarĩra hiti rĩngĩ. Atumia nĩ twetĩkanĩrio ũguo tũtigũciarĩra hiti rĩngĩ. Ũguo akorwo kũrerirwo atĩ gũkũ nĩ kwa hiti, atumia tũkuoya mĩrigo itũ tũthiĩ Kareni kũrĩ andũ maikaraga Kareni, nĩkuo tũgũthiĩ tũtigĩra hiti kwao. Koguo nĩguo tũgwĩka. Our MCA tũkuoya mĩrigo itũ tũthiĩ Kareni tondũ nĩkuo gũikaraga andũ, gũkũ tũtigĩra hiti mwaremwo nĩ gũcieheria. Na nĩguo ndĩrerĩte atumia aitũ kũrĩa Maraba maremwo nĩ ũhoro ũcio rĩ, angĩkorwo gũkũ nĩ kwa hiti nĩkĩ tũragĩka? Tũthiaga mataneti tũgaciarĩra hiti, ũguo nĩ twarega. Twarega tũrĩ atumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo rwĩmbo rũrũ tũtikarũine rĩngĩ, nĩ tondũ rĩu rũgũthiĩ ũguo gũcoke kũhorere. Andũ a KWS mahĩtũkagĩra hau hakwa bara na kahiti kamwe kanocu, na magoka makĩrũgamaga magĩtuonagia atĩ ĩno nĩyo hiti. Hiti ĩmwe ndĩrereka maũndũ macio mothe na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ macokaga, mahĩtũkagĩra hakwa nja magathiĩ o handũ harĩa mona andũ makarũgama, ĩno nĩyo hiti, ĩno nĩyo hiti, magacoka makaumĩria magathiĩ. Na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ twĩna atongoria, thĩinĩ wa Juja twĩna atongoria na gũtirĩ ũndũ mareka. Ũguo tafadhali twamwĩhoya, ciana nĩ cia atumia, twamwĩhoya tondũ ona tene hĩndĩ ĩrĩa ndaiguaga kweragwo atĩ mwana eragwo ngũkũgũtha nyũkwa aimbe nyondo, tondũ mũtumia nĩwe wĩna ruo. Ũguo ĩtikĩrai tũninĩra ruo rũu. Ngai amũrathime mũno. God bless you mchungaji. Kutende mema. Tafadhali tusiende sana kwa sababu ya masaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa jina ni Magda, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Na mimi hebu niseme katika hili familia Njoroge Wangaruya, baba yake na baba yangu ni wa tumbo moja. Kwa hivyo huyu ni my cousin. Na kwa hivyo tumetembea sana, wapenda sana kwa sababu hawa ni watu ambao ni wangu. Amen. Pale Desemba tulikuwa na mambo mabaya sana pale kwetu, pale Mwangoni. Wazazi wangu walikuwa wamekufa. Na wale ambao tumeenda sana ni huyu amenisaidia sana. Amen. Hebu niseme kitu kimoja. Maandiko katika Zaburi 11 mstari wa 3 inasema kwamba wakati mambo imetingizika, mizizi imetingizika, watu wa Mungu wanafanya nini? Huyu mwandishi wa Zaburi anauliza, watu wa Mungu wanafanya nini wakati mizizi imetingizika? Amen. Wakati miamba haina uwezo tena, watu wa Mungu wanafanya namna gani? Sio wengine wanaulizwa, ni wale tu wa Mungu ndio wanaulizwa wanafanya namna gani. Tutasimama, tutaomba Mungu, na baada ya kuomba Mungu, Mungu ataingilia kati ili Mungu akaweze kumaliza hii kitu. Kwa sababu tumeibishwa sana katika runinga, wakati wote tunaona mambo hii yote tunayaona. Tunajiuliza, kwani hapa hakuna watu wako katika ngazi za juu? Hakuna watu wa kuulizia wale watu? Lakini namwambia kwamba kwanza ni mrudi kwa Mungu, kila mtu apige magoti, kwa sababu nimeona watu hapa wameshikana sana. Kuna wakati wa siasa, kuna wakati wa mambo mengine, lakini lazima mfanye jambo moja, msimame pamoja siku moja, mtubu dhambi za kila mtu. Amen. Kwa Mungu muombe kweli kweli, na hizi vitu Mungu ataziondoa, kwa sababu anasema hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu, kwa sababu ile ambao ni gumu kwa mwanadamu, kwa Mungu ni rahisi. Amen. God bless you. Tafadhali tuseme mahali unashiriki na umeokoka, please, kwa sababu ya masaa. Amen. Kwa majina ni Apostle Catherine, kutega na haha Agodi, naitwa Christian Worship Agodi Church.
Ni tukwaria maundu macio maingi mothe no ndenda kwariria aciari aya eri. Ni mwira atiriri, Ngai arihaga. Sai utapewa double in Jesus name. Amen. God bless you. Amen. Tafadhali. Mchungaji. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ngai twahe goshi. Amen. Amari twajeta wa mchungaji Vincent na hujagia na kanitha wa Hope Ministries International. Tukoragwo hakabati na tuna branches ingi mwena wa Murang'a. Niĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kũmũria inyuothe twĩtĩtwo haha nĩ Prince nĩ ũndũ ũmwe. No mbere nĩ rabi kũrĩ ithe wa Njeri na nyina wa Njeri na kũrĩ aciari a Prince. Amen. Kĩũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria nyamũ nĩyo yombirwo na moko ka nĩ mũndũ? Nĩ mũndũ. Nyamũ yombirwo na kiugo. Amen. Ũguo twĩ gũkũ by right. Ũtirĩ gũkũ kĩmahĩtia. Nyamũ akoma tigũhota gũcigitĩra icoke kũrĩa ciagĩrĩirwo gũikara nĩ tũgũcigata, nĩ tũgũcicokia. Tũkire gũkũndĩka mũndũ kanini na kwarĩ nginya ngarĩ na ndiraigua mũndũ kunyitwo nĩ ngarĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ũmũthĩ ũyũ iciretwo John na whoever iretwo rĩ mũrenda kũnjĩra nĩ ngarĩ. Wenyewe wachukue mali yao waondoke waende nazo tubaki tukiishi kwa usalama. Ngai wa mwamũrathime na tuhorere andũ a Furati ya Shava twĩteithie yothe na twendane kũringana na ibuku rĩa Aroma. Amen. Ũrĩa rĩtwĩrĩte. Hallelujah. God bless you. Tupigie makofi mchungaji. Karibu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Gitau na jina wa Njoroge. Tuwe mwena ruo runene muno. Tutiũĩ ũrĩa mũraigua na tũtingĩhota kũmenya ũrĩa mũraigua. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai amũmĩrĩrie athiĩ na mbere na kũhutia ngoro cianyu na kwarĩria ngoro cianyu. Amen. Na ndĩmũthaitha mũno ndĩ thĩinĩ wa Mwathani mwĩtĩkĩre mũrekie Njoroge tondũ Mwathani nĩ arĩ na ũtũũro ũngĩ wanyu thutha ũyũ ona toimagaria Njoroge. Kwenda kũmũmĩrĩria Ngai omĩrĩrie ngoro cianyu na Ngai ekĩre ngoro cianyu hinya. Njĩtagwo Moses Kamau wa Njoroge, ndungataga na kanitha wa Anglican Church na twĩna kanitha haha Kabati haha Nyasabati. Amen. God bless you mchungaji, akutende mema Mungu wetu. Amen. Andũ arĩa mena rũgano maharagĩrĩrie nĩgetha tũheane rũgano. Bwana asifiwe. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo John Njoroge wa Mwaũra. Bwana asifiwe. Amen. Nyumĩte itũũra rĩtagwo Kamakisi nĩ mũhaiguaga. Kanitha wĩ harĩa ũgĩthiĩ na membure handũ hetagwo Jesus. Bwana asifiwe. Amen. Na kadina we kiungano kia roho ni kana Spirit Supreme Ministry. Bwana asifiwe. Amen. Wacha niseme mimi sio mgeni hapa, sababu ilikuwa wakati mwingine tulikuwa maombolezi kwa baba Buro na mama Buro hapa karibu tu, lakini wakati tulikuja hapa maombolezi tukasikia iko mwingine alikunya maombolezi siku hiyo iliyofuata akienda nyumbani akakuliwa na fisi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na hiyo mambo ikahurusisha sana, nikauliza kwani inaendelea namna gani? Mimi nataka kusema hivi, kiliko na mwanzo kiko, unanisikia sawa sawa? Kiko na mwanzo kiko na mwisho. Amen. Vile viongozi wameongea, wasee wa kijiji na wengine, wacha iwe mwisho fisi kukula watoto wetu. Amen. Na tuko na huzuni sana, mnasikia wengine walichomeka na moto pande ya Nyeri. Mtoto ya miaka 4, 5. Amen. Hata hawa walikuwa na miaka 6, 7. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kushukuru Mungu na kuomba ndio Mungu atusaidie sana sana sisi wasasi. Mungu atusaidie na Mungu ambariki sana. Amen. Bwana kubariki, azidi kukutenda mema. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Ninajua machozi yenye ameliwa kikao hiki. Amen. Mungu akiwa mbinguni amesikiza. Amen. Kwa majina yangu ni Pastor Kenywa, nasiliki na kanisa la Spiritual Sepure kule Ruiru. Amen. Na Yesu ni Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa ajili ya wakati
kwa sababu kiongozi anatuambia wakati, na ni kweli. Neno linasema katika kitabu cha Mhubiri 8:8 ya kwamba hakuna yoyote anaweza zuia kifo kisije. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tujitie moyo na hiyo neno, maana mambo yamefanyika katika kikao hiki yanajulikana mbinguni na hata kuzimu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu ako na kusudi. Amen. God bless you. Amen. Haleluya kuhusu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Jikai ugwa gone mwanyona. Amen. Mwathani arogoso. Amen. Gitago njau na ndungataga itura riri ya Furati ara mwaka-ini, na Mwathani ni mwega, ni anjikite wega. Mwathani arogoso. Ngagitua matua mega ma guikara hari we ni tondu ni Ngai munene. Mwathani arogoso. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 3 mũraini wa 45 rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia aracakayaga nĩ kĩeha, ararire ciugo irarĩ cia goro oiga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai nĩagagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Jehova Ngai agagĩrĩra mamwetagĩrĩra. Wenda kwarĩria family ndĩmahe pore na ndĩmere meterere Ngai tondu Ngai nĩ akũmagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Ndungataga na kanitha wa charismatic. Amen. Haha mwaka-inĩ Ngai amũrathime. Amen. Na mwĩke wega. Hallelujah. Amen. God bless you mchungaji. Mwathani agocwo. Amen. Praise God. Hallelujah. Na niĩ njĩtagwo Mũtungatĩri Francis, na ndungataga na kanitha wa APCA. Mahinda-inĩ maya ndĩratungata kanitha witũ wa Nyacaba, ũguo no haha kĩanda na gũkũ no kuo mũciĩ. Kiugo kĩrĩa ingĩenda kũhe family ona arĩa othe tũkĩte thutha wa Ayubu kũgiĩka mũno, nĩ harĩ maandĩko makoragwo thĩinĩ wa Ayubu 16:19 akĩaria akaiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ kũrĩa igũrũ nĩ ndĩ na mũnjirĩrĩri, no twage wa gũtũcirĩrĩra rĩngĩ ta thirikari, no twage wa kũrũgama na ithuĩ mahinda-inĩ maya, no tuikare twĩtĩkĩtie kũrĩa igũrũ nĩ tũrĩ na mũndũ ũtũciragĩrĩra, na ihinda ritũ rĩakinya no agũtwĩkĩra kaũndũ. Ũguo Ngai witũ amũhe hinya na tũmĩrĩrie ta andũ a Nyacaba, tũmĩrĩrie ta andũ a Furati, tũmĩrĩrie ta family, tondũ Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa tũragerera. Ngai witũ amũrathime mũno. Bwana akubariki sana. Amen.